Gũtũtereba wega hau metha-inĩ ya mohoro ũgĩtũmenyithia ũrĩa bũrũri ũrengariũra. Toguo watarĩria, rĩu tũkũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩmũrĩka bajeti, tũkĩgeria kũmĩingaingĩra, kũmĩthuthuria, tuone maũndũ marĩa ĩrĩ namo, maũndũ marĩa tũreheire, marĩa magũtũguna, marĩa maratũhinyĩrĩria tũmaugĩrĩrie, nĩgetha hihi twahota kũiguo gathoni, nĩgetha minister hihi kana na thirikari makĩregerie haha na harĩa. Gũkũ studio toguo tũgũgũtarĩirie, tũrĩ na ataramu mohĩgĩrĩire maũndũ matiganĩte megemaine na budget na honge iria makoragwo manyitĩrĩire, na nĩ megũkorwo magĩtũtereba na muonere wa honge ciao ũrĩa budget ĩno ya mwaka ũyũ ĩhana. Toguo tũgũgũtarĩirie hau kabere, budget nĩ ya ciringi tiririoni 4.8, nĩ kuga tiririoni 4 na birioni 800, na ningĩ ĩrĩ na thirikari ĩrauga atĩ ĩkũngania magoti ma tiririoni 2.9. Nĩ magoti mongererekete kuma tiririoni 2.7 mwaka ũyũ ũrathira wa kĩgĩna. Ĩrĩ na ihoro rĩa tiririoni 1.2. Thirikari ĩgũkorwo ĩkĩihũria ihoro rĩu na ngombo cia gũkũ bũrũri-inĩ ciringi birioni 997.8, iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa ihoro rĩrĩa rĩkũihũria bajeti ĩyo. Na ningĩ ĩrĩ na thirikari no ĩkũihũria ihoro rĩu na njĩra ya gũkomba, kũrĩa ĩgũkomba ciringi birioni 116, iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 10% kĩa mbeca iria cikũihũria ihoro rĩu rĩa bajeti. Nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũrĩkaga maũndũ mangĩ matiganĩte marĩa me thĩinĩ wa bajeti ĩno, ta ũhoro wĩgĩmaine na interest iria tũrarĩha thĩinĩ wa ngombo iria bũrũri ũkombete, na tũkĩrĩ na ataramu gũkũ studio mekũgeria megũtũteithĩrĩria gũtaũkĩrwo ũhoro ũcio. Toguo ngũgũtarĩirie, na rĩu mwena ũyũ wakwa wa studio tũrĩ na CPA Raphael Maruri, nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma mathabu, o hamwe na mũmemba wa ngwatanĩro ya eki a mathabu bũrũri-inĩ ĩtagwo ICPAK, arĩ harĩa haraihu na niĩ. Bwana Maruri, kwerwo atĩa rũcinĩ? Nĩ kwega mũno. Thank you nĩ gũtuĩka nĩgetha tũke tũrore ũtonga witũ ũratwarithio atĩa na ũrĩa gũgũkorwo mwaka ũroka. Koguo nĩ gĩtĩo kĩnene gũkorwo twĩ kuo tũkĩgeria kwarĩrĩria maũndũ macio. Thank you. Karibu sana, karibu sana Bwana Maruri. Tũrĩ na Wangarũro Mbira, nĩ chairman, tũmĩthome na Gĩthũngũ, Association of Microfinance Institutions of Kenya, ĩtagwo AMFIK na Gĩkũyũ, no tuge nĩ chairman wa ngwatanĩro ya aheani a ngombo kũrĩ biacara nini bũrũri-inĩ. Ngwatanĩro ĩyo ĩtagwo AMFIK. Karibu sana, Bwana Mbira. Thank you, Bwana Haron. Nĩ ngatho nyingĩ nĩ gũtwĩta tũke twaranĩrie, na nĩ tũkũgeria kwaranĩria na Gĩkũyũ gĩkĩ gitũ. Rĩmwe nĩ kĩritũhaga, gĩgatũritũhĩra tũtikĩaragia o mũthenya. Mũno mũno kĩa mbeca. Ĩĩ. Ndĩra represent kana kũrũgamĩrĩra kambuni bengi 14 iria ciĩtagwo microfinance banks na digital credit providers iria cilicensĩtwo nĩ Central Bank of Kenya. Nĩ makĩria ya 270, na nĩ kambuni ciheanĩte mbeca cikinyanĩirie birioni 160 kũrĩ arĩmi anyinyi across the country. Amwe maheanĩte na thimũ na arĩa angĩ maheanĩte kũrĩ ikundi cia atumia. Koguo twĩ tũngiuga of the one birioni 160 iria tũheanĩte, tũtigũkorwo tũheanĩte thĩ wa andũ mirioni 10 bũrũri-inĩ. Okay. Karibu, karibu sana. Twambĩrĩrie o hau harĩ we nĩgetha tũcoke tũthiĩ harĩa he CPA. Thĩinĩ wa bajeti ĩterebagwo nĩ magoti. Correct. Na hena ndereti ĩrathiĩ na mbere o tũkĩaragĩrĩria bajeti, hena ndereti ĩrathiĩ na mbere ya kĩgĩna, finance bill ya mwaka ũyũ, na nĩ ĩgĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkĩarĩrĩrio na rũhonge rwanyu rwa aigithia na akombithania a mbeca, nĩ rũmwe rwa iria imũrĩkĩtwo mũno nĩ thirikari, gũgĩtuĩka nĩ mũkũgathĩkĩrwo igoti rĩa VAT ĩrĩa ya 16% harĩ mbeca ciratũmwo, payment processing, settlement, merchant acquisition na maũndũ matiganĩte, maũndũ ta macio. Hihi nĩ mũthiĩte kũheana mawoni manyu na mũiguĩte response yao ĩhana atĩa ya kamĩtĩ ĩyo ya kĩgĩna? Nĩ twarĩirie kamĩtĩ ya Kuria Kimani ĩtagwo Finance Committee and Planning ya National Assembly. Assembly. Nĩ tũmarĩirie na tũkũmarĩria tondũ biacara citũ ci Mĩthemba ĩrĩ. Mwena ũmwe wa gũkomba, rĩrĩa tũkuoya mbeca kuma kwĩ mũingĩ tũciĩtaga deposits, tũgagĩcoka gũthiĩ gũcikombanĩra. Na arĩa rĩu matakĩoyaga deposit twĩtagwo non deposit taking kana DCP, nĩ tũkombaga mbeca na nĩgetha tũhote gũkĩona mbeca cia gũkombanĩra. Finance bill kaingĩ nĩ ĩkoragwo ĩna maũndũ marokĩrĩra biacara itũ directly, operationally kana customer citũ. Ũyũ wa VAT ndĩrarĩ ho, kuongerera VAT ya 16%, it means wĩra wa kandi na wĩra wa mobile money nĩ ũkwambata igũrũ. Nĩ tũtũmĩte ndũmĩrĩri itũ ya kũhoya atĩ marore, tondũ andũ nĩ atindĩke kuma mbara ya maguta. Maguta to maitũ thĩna twitũ bũrũri wĩ wika, no ũngĩrora harĩa maguta matũtindĩkĩte, na niĩ ngĩaria in my own personal example, ngari yakwa ĩhũthagĩra dithũrũ. January ndekĩraga itangi na 19,000, rĩu ndĩrekĩra na ngiri 27. Ĩyo nĩ mĩeri igana? 8,000 igũrũ. Rĩu ngĩgĩciria ĩyo nĩ is, I think slightly over 30%, na mũndũ wa mathabu haha. Rĩu ũngĩkiuga inflation ya maguta already nĩ ĩtindĩkĩte mĩciĩ ya andũ, na kũngĩtuĩka rĩu mĩciĩ ĩno noyo ĩgũcoka ĩtindĩkwo na njĩra ingĩ nyingĩ rĩ, harĩ ona na maũndũ maingĩ. Iteti rĩrĩa rĩngĩ tũtwarĩte kũrĩ o nĩ affecting our customers, nĩ ũhoro wa pay. Ũngĩrora igoti rĩrĩa rĩrarĩhwo nĩ makambuni nĩ 30%, rĩrĩa twĩtaga income tax kana corporate tax, no individuals, based on na mũcara ũkinyĩte ha, cirathiĩ cigakinya 35%. Ũgĩcoka ũkĩrute maruta marĩa mangĩ mokĩte in the last 4 5 years, ũgakoraga indirect taxes iria ciraruta mũcara kuma mũhuko-inĩ wa mũndũ cirorete 40%. Rĩu wakĩongerera inflation ĩno ĩrarehwo nĩ maguta rĩ, ni kĩndũ kĩngĩ kinyi kĩrĩa gĩgũka kũruta mbeca mũhuko-inĩ wa mũndũ rĩ, it will all count. And that's our prayer that pay bands iria ciĩkuo cia andũ kwa a wĩra cirorwo kana kũrĩ relief mangĩheo, especially andũ arĩa mena mĩcara ya thĩ wa ngiri 30, nĩgetha andũ mahote gũkĩ demands cia maisha, tondũ nĩ mũrimũ, nĩ nyũmba, nĩ irio, indo ici ciothe cina kaũndũ kegiĩ maguta. Coke rĩu wongerere magoti. Nĩ twĩhoete gwĩ kamĩtĩ ĩyo marore kana no mahote gũkĩrũgama na andũ. Na Bwana Mbira, kamĩtĩ ĩno nĩyo ĩbatiĩ gwetha kĩgĩna kĩrĩa gĩgũ finance budget. Correct. Na budget-inĩ toguo twatarĩria, marauga mena ihoro rĩa deficit ya 1.2, na nĩ njũĩ no nginya magĩethe ũrĩa mekũihũria, na nĩkĩo mamũmũrĩkĩte na makamũrĩka honge ingĩ itiganĩte. O marauga atĩa mwamera, hihi mwatemania, mũgĩtemania mawoni manyu, nĩ mũraigua ta maramũkĩrwo kana response yao ĩhana atĩa? Tũmenyaga rĩrĩa rĩu reading ya gĩthiĩ ĩrĩ in the floor ya parliament, no twamarĩria nĩ maratũigua, no rĩu bũrũri wĩna mathabu magĩrĩirwo kũ balance, na mathabu macio matingĩ balance na thirĩ, tondũ thirĩ onaguo ũrĩa ũkombetwo no mũnene. No ũcio bado ona ithuĩ ta akombia mbeca na akombithania mbeca rĩ, no ũtũgiaga, tondũ rĩrĩa thirikari ĩgũkomba na ithuĩ rĩu ĩgakoragwo rĩrĩa tũgũkomba tũrambĩrĩria harĩa mararĩkĩrĩria, tondũ mathabu interest yao nĩyo ĩragwo nĩ sovereign, ĩyo nĩ ĩrĩa the risk free. Rĩu kuma hau ithuĩ mathabu maitũ makambatia kuma hau. So rĩrĩa thirikari ĩgũikũrũkia gũkomba, ona ithuĩ nĩ ĩteithagia biacara na nĩ gũteithia mũndũ ũrĩa tũrahe mbeca, tondũ na ithuĩ tũkũnyihio mbeca iria tũrakombithania nacio kũringana na mbeca iria tũkombete. Gũkomba trillion 1, 1.2, tondũ rĩu kũihũria mathabu maya no mũhaka cigĩkombwo. Nĩ balancing ĩrĩa thirikari ĩkũgeria ĩke, tũkiuge budget committee na finance committee, tondũ ĩna direct challenge kwĩ mũndũ wa kawaida tani nawe. Thank you, thank you, thank you. Nĩ ũgũtũtarĩria hau thutha-inĩ ũhoro wĩgiĩ thirikari nĩ ĩrauga nĩ ĩgũkomba gũkũ bũrũri-inĩ makĩria ma ciringi birioni 900. Hihi nĩ inyuĩ nĩ mũkombagĩra thirikari kana mũkombithagia arĩmi aya anini na onjoria aya anini? Nĩ ũgũtũtarĩria ũhoro ũcio. Reke kwa ihinda rĩrĩ twambe tũthiĩ kwĩ CPA Maruri. Bwana Maruri, hĩndĩ ĩrĩa waigua thirikari yauga bajeti yayo nĩ yongerereka o mwaka no kwambata ĩrambata, rĩu twĩ birioni tiririoni 4.8, hĩndĩ ĩrĩa waigua mathabu macio makĩambata ũguo, kana kũringana na ũtaaramu waku mathabu macio mambata ũguo, ripple effect yamo nĩ ĩrĩkũ? Nĩ wega, o ũrĩa budget ĩrathiĩ ĩgĩkũraga nĩguo uchumi witũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩpanuka, na maũndũ macio mũthuri ũyũ ararĩrĩria magũkorwo rĩu magĩkorwo, tondũ korwo tũrekĩra mbeca icio o ũrĩa tũraciĩkĩra into production, nĩ tũngĩrona uchumi ũgĩpanuka. No rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ our economy is a consumption economy. Ithuĩ itũ nĩ kũ consume, ndio consume na Gĩkũyũ nĩ kuga atĩa? Nĩ kũrĩa, kũhũthĩra. Nĩ kũhũthĩra. Rĩu ũrakora productive sectors of the economy nĩ gũ-shrink ira shrink handũ ha cikorwo ciĩkĩ expand, na nĩkĩo tũkĩrora budget nĩ tũrageria mũno kũrora nĩkĩ gĩkĩrĩtwo into the productive sectors of the economy. Koguo korwo mbeca ici cirekĩrwo into production, mathĩna macio arauga production, rĩu ripple effect ĩyo ũrauga nĩ ĩgũkorwo ho, tondũ ũngĩrora ta rĩu tũkĩrora even thirikari ĩno ĩgĩũka into power yaugaga about bottom up economic models better. Rĩu budget ĩno ya mwaka ũyũ marauga nĩ accelerating the gains, maũndũ marĩa monekete mamenyeke ũrĩa megũteng'erio. Ngwĩciria nĩ harĩa Gathoni egũtũthomeire mohoro agatwĩra nĩ budget ya mũico tũgĩthiĩ gĩthurano, koguo nĩ magoka na scorecard. Koguo korwo no marore mahote ku expand the productive sector, the ripple effect ũroria nĩ ĩgũkorwo ho. No korwo tũgũthiĩ na mbere na consumption, hau nĩho thĩna mũingĩ ũrĩ. Na ndarora ũhoro ũcio wa consumption, nĩ ũhoro wa thirĩ ũcio tũrathiĩ tuongereire mathirĩ, tuongereire mathirĩ, ũgũkora mbeca iria nyingĩ tũrarogota cirathiĩ kũrĩha mathirĩ, koguo mbeca iria tũrenda gwĩkĩra into development citironeka. Na katiba itũ 2010 nĩ clear that o mwaka o mwaka nĩ twagũkorwo twĩna at least 35% ĩgĩthiĩ into development. Rĩu maũndũ macio maga gwĩkĩka, twakorwo twĩ no consume na recurrent expenditure, ripple effect ĩyo tũtingĩmĩona, yeah. Nĩ ngatho. Nĩ kũrĩ na ũhoro wĩgĩmaine na kũrĩa thirikari ĩramũrĩka kũruta mbeca, mũno mũno ĩrutaga kuma magoti-inĩ nĩgetha ĩgĩcoke ĩgĩetherere kũu kũngĩ akorwo nĩ gũkomba gwĩka atĩa. Na nĩ kũrĩ honge ta rĩu rũrũ rwa Bwana Mbĩra rũrĩa twatarĩria, na nĩ kũrĩ na honge ingĩ cimũrĩkĩtwo, andũ ta ene nyũmba cia gũkomborithia, andũ a biacara cia mĩtumba, ũhoro wa gũ file taxes ngwĩciria na returns, indo ta icio, na maũndũ matiganĩte, gambling nĩ imwe cia iria imũrĩkĩtwo. Na thirikari ĩgĩka ũguo ĩrauga ndĩrenda kuongerera mũrigo harĩ arĩa menaguo, ĩrenda kwaramia bracket ĩyo. Na nĩ njũĩ nĩ kĩũria ona Bwana Mbira egũtwĩra baadaye. Nĩ kuga ta rĩu aya magathĩkĩirwo, rũhonge rũrũ rwa Bwana Mbira rũgathĩkĩirwo VAT ya 16%, nĩ kuga matirarĩhaga hau mbere kana nĩ kuga atĩa? Nĩ wega Haron, ũhoro wa VAT ũgavanagwo nĩ VAT Act, na act ĩyo ĩheanĩte maũndũ matatũ. Kĩndũ kĩmwe no gĩkorwo kĩ standard rated, nĩkĩo tũrĩhaga na 16%, no gĩkorwo kĩ exempt, na no gĩkorwo kĩ zero rated. Tene rũhonge rũu Bwana Mbira ararĩrĩria rũrarĩ exempt, koguo matirakoragwo na that 16%. Rĩu harĩa marekĩrwo mareherio hau exempt, marehwo into 16%. Kĩndũ marendagia 100, mekuongerera VAT ya 16%, koguo marĩkũheana 116. 16 ici ti ciao mararogota, nĩ agents gũcirogota. It's not your money as a business person. Mararogotera thirikari. Nĩ agent ya gũcirogotera thirikari, koguo services ciao definitely no cigũthiĩ na cinenehete. Na ũngĩrora ũhoro ũcio, ona he hĩndĩ wathiĩte igoti-inĩ in the past, tondũ gwatuĩkaga those service fees, ta rĩu ũrĩa ũthiaga ũkarĩha na kandi yaku, gwatuĩkaga the commissions is income for the financial institutions, kana ingĩ transfer mbeca kuma bengi yakwa ndume yaku ũguo, makauga nĩ income. Igoti rĩgĩtua ũndũ ũcio ti income kwĩ mabengi, tondũ igoti rĩendaga, KRA yendaga gũ tax ũhoro ũcio. No rĩu nĩguo ũhoro ũcio ũrageria gũtindĩkwo nĩgetha ũtuĩke watho, nĩgetha andũ aya makarĩhaga igoti in that context ya VAT. Tũgĩũka kwĩ maũndũ macio mangĩ, nĩ wagweta ũhoro wa nyũmba, wa manyũmba. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo ĩre andũ ũhoro wa ma, tondũ marauga matirongerera igoti. But wathoma bill nĩ ĩrauga marauma gwĩ 7.5 tũthiĩ 10%. Rĩu ndikĩũĩ hau kuongerera nĩ atĩa ĩtanoka, tondũ marauga wega nĩ marongerera from 7.5 to 10%. Rĩu ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ a bit difficult kũmenya nĩ atĩa marauga, tondũ apparently nĩ mauma from 7.5 to 10. Na makĩambĩrĩria ũhoro wa magoti mau ma mĩciĩ ma nyũmba cia gũikarwo, mambĩtie 10% makĩmehe to 7.5%. Koguo macoketie thĩ, rĩu ningĩ marenda kũmĩcokia harĩa yambĩrĩirie 10%. Koguo no wega thirikari ĩkera andũ ũhoro wa ma. Twoka kwĩ mĩtumba nĩ wamĩgweta, CS wa Treasury nĩ augĩte atĩ nĩ aranĩirie na andũ acio mendagia mĩtumba, na atĩ nĩo mamũ requestĩte mahũthĩrie ũhoro ũcio. No warora mũhũthĩrie wa ũhoro ũcio, marauga magũ charge 5% of the, 5% of the custom value nĩ profit. Ndikĩũĩ rĩu kana ũhoro ũcio no ũkorwo wĩ wa ma, no ũkorwo nĩ tũkwĩrwo nĩ arĩa mendagia magĩtwĩre kana 5% ya custom value no ĩkorwo ĩ profit. Ũngĩrehe mũrigo mbĩrũ ciaku cia mirioni ĩmwe, the assumption is 5% of that nĩ baida yaku. Rĩu ĩyo ĩtaxwo at 30%. Ũguo nĩguo rĩu marerwo. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, warehe mũrigo ũyũ rĩ, angĩkorwo nĩ ũra meet threshold ya VAT rĩ, nĩ ũkũrĩha VAT. Rĩu mau nĩmo maũndũ marĩa maratuĩka complicated na nĩmo andũ a mĩtumba maroria kana nĩ megwĩka atĩa, nĩ megũkĩrorerwo. No twarora ũhoro wa budget yothe, harĩa bwana akinya wa microfinance aratwĩra atĩ thirikari ĩrakomba makĩria ma birioni 900 bũrũri-inĩ. O ũguo atwĩra, na gĩthũngũ maugaga nĩ crowding out. Ithuĩ nĩ twatuĩka crowded out. Tondũ bengi cikwenda kũnengera thirikari mbeca, tondũ kũu ũguo ugire nĩ risk free na nĩo sovereign. No rĩu ithuĩ harĩa twatigwo, nĩ ithuĩ tũtarĩ kũhota gũkomba mbeca, na we na niĩ tũkombaga mbeca nĩgetha tũkahota tũgeka project, tũgoka kwĩ ripple effect ĩrĩa ũkugĩte ũhoro wayo, tondũ Harũni wakomba mbeca wathiĩ gwaka kamũciĩ kũrĩa, wathiĩ kũiga ng'ombe kũrĩa mũciĩ, nĩ wandĩka mũndũ atuagĩre ng'ombe icio, he mũndũ wandĩka agĩraga iria hau agatwara, that ripple effect ũkũragia nĩ ĩroneka. No rĩu gũtuĩka crowded out, ũkona mbeca icio ciĩna goro mũno ndũkũhota gũcikomba. Hĩndĩ ĩrĩa thirikari yauga ndĩrenda kũgathĩkĩra andũ mũrigo, na no agweta hau handũ a nyũmba cia gũkomborithia, o nĩ makĩgathĩkĩirwo, nĩ maragathĩkĩrwo kana nĩ kũrĩ na rĩendekithia rĩu. No hĩndĩ ĩrĩa in broader way yauga ndĩrenda kũgathĩkĩra andũ mũrigo, ĩcoke nĩ yagathĩkĩra mwene nyũmba, nĩ yamuongerera marĩhi kuma 7.5% nginya 10%, Bwana Mbĩra na akombithania othe nao nĩ magathĩkĩrwo 16% VAT, ũguo nĩ kuga matingĩtĩkĩra gũkua mũrigo ũcio, tondũ biacara ticio ikuaga mũrigo, citwaraga mũrigo kũringana na mathabu marĩa mũgĩtũthomithagia, citwaraga mũrigo kũrĩ end consumer. End consumer wa Bwana Mbĩra nĩ niĩ nawe twathiĩ gũkomba. Ũguo no nginya nake egũtũkombera na ka rate ke iga igũrũ. Wathiĩ gũkũ Nairobi rĩ, ti andũ othe mena nyũmba, ona aingĩ nĩ arĩa matarĩ. So wathiĩ kũrĩ akombithania a nyũmba, nao matigũ kana ene nyũmba matigwĩtĩkĩra gũkua mũrigo ũcio, ũgũka nginya harĩ niĩ end user wa nyũmba ĩyo. So in essence thirikari ndĩnguithĩtie mũrigo ona ĩkiugaga ndĩranguithia. Hau nĩho tũrauga thirikari ĩtĩkĩre kwĩra andũ ũhoro wa ma, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Bwana Mbĩra haha ongererwo 16%, ehererio exempt, erwo transaction fee ciake nĩ 16%, e biacara-inĩ, koguo NVAT nĩ consumer, ĩyo ĩbĩagwo nĩ the last user wa wa kĩrĩa ũrahũthĩra. Koguo rĩu Bwana Mbĩra no egũ transfer, koguo mũrigo ũcio nĩ ũraikĩrio. Woka kũrĩ ene nyũmba, marĩhio that 10%, of course nĩ mekũ adjust tondũ mũndũ nake no akorwo nyũmba ĩyo na nĩ mortgage, kana akombete mbeca agaka, nĩ ena kĩgĩna kĩrĩa augĩte arĩhaga bengi. Koguo gĩoka kũnyiha no nginya ethe njĩra yake ya gũkĩararamia. Na ndĩreciria nĩkĩo arĩ wega, nĩ ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ twarĩ haha, twetanwo public participation andũ magetĩkĩra kumĩra. Ũngĩrora finance bill ĩyo ĩproposĩtwo nginya ũhoro wa andũ arĩa masupplyaga even to the affordable housing themselves. Tene cirarĩ exempt, no cirarutwo exempt cirehwo standard. Koguo nacio nĩ ciongererwo VAT. Koguo nginya indo cia affordable housing no cikũgĩa goro. Ũkeyũria mauga hatirĩ mũrigo rĩ, nĩ atĩa maratwĩra? So nĩ wega twaranĩrie ma na twĩrane ma. Nĩ ngatho, nĩ ngatho cia mwanya Bwana Maruri na Bwana Mbĩra. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria mwena ũyũ thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Mwĩroreri, tũthiĩte na mbere na ndereti ĩgemaine na bajeti ĩrĩa ĩrathomwo mũthenya wa rũciũ kũrĩa ciikaro-inĩ cia mbunge nĩ Minister wa kĩgĩna John Mbadi, ũrĩa agakorwo agĩtemania bajeti ya ciringi tiririoni inya turuma inyanya. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria mwena ũyũ na ataramu aya tũrĩ nao, no kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba gũikia mwaro kũrĩa kũrĩ Gathoni nĩgetha nake atũhingũrĩre mwena ũcio na ataramu arĩa arĩ nao. Gathoni. Thengiũ mũno Harun Njoroge wa Maina, o ũndũ ũmwe na ageni na ataramu arĩa ũrĩ nao mũkĩra ũcio ũngĩ wa studio. Na toguo watarĩria, ona ageni aitũ mwena ũyũ nĩ marĩkĩtie wa studio, arĩ amwe a arĩa marahutio na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ thĩinĩ wa budget ĩrĩa tũrakĩrĩgĩrĩra gũtamanio mũthenya wa rũciũ. Reke nyambĩrĩrie harĩa haraihu na niĩ mwena wakwa wa ũmotho, tũrĩ na Ruth Gĩthaiga, na ũyũ nĩ mũigithia wa nyũmba cia gũkomborithia. Ruth, ũhoro waku wa rũcinĩ, karibu kwa Inooro TV. Ndĩ mwega mũno, nĩ wega. Nĩ thengio nĩ gũtwĩta gũkũ. Karibu sana. Asante. Mutahi Muciri nake ũyũ nĩ mwonjoria sekta-inĩ ya mĩtumba na ningĩ no mũteti. Karibu sana, bwana Mutahi. Thengiũ mũno Gathoni, na njokie ngatho nĩ gũtwĩta haha, na mũno mũno mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Njuge niĩ nyendagia mũtumba na ndĩ mũteti, nyumĩte kũrĩa mũkũrwe-inĩ, kũndũ gwĩtagwo Rũgĩ ward, kũu manjĩtaga Njamba Tikere. Yes. Karibu sana kuma kũrĩa mwena wa mũkũrũ-inĩ. Reke nyambĩrĩrie nawe Ruth, rũhonge-inĩ rũrĩa rwa ũigithia na njĩra ya gũkomborithia nyũmba, na nĩ twakĩigua kuma mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio mũtaaramu akiuga ũhoro wĩgiĩ rĩendekithia rĩrĩ rĩa kuongerera igoti kuma gĩcunjĩ kĩa 7.5 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 10. Mũthenya wa rũciũ tũkĩrĩgĩrĩra minister kũrĩa cikaro-inĩ cia mbunge, we nĩ maũndũ marĩkũ ũraigua makũhinyĩrĩirie thĩinĩ wa wĩra waku ũrĩa ũrutaga wa ũigithia rũhonge-inĩ rũrũ rwa gũkomborithia nyũmba? Wa mbere reke njuge nyumĩte itũra-inĩ rĩa Kangemi, mwena wa Dagoretti, na matũra maitũ tũmetaga in English informal settlement. Na ngĩciria na ngĩrora ũhoro wa budget na ũhoro wa ũkomborithia wa nyũmba mĩikari in our settlements, budget ĩno, it's not about thirikari na arĩa mathondekaga mĩtaratara magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ nĩ ũhoro wa landlord, ti ũhoro wa mwene nyũmba, ti ũhoro wa mwene mũgũnda. Ũndũ wĩgiĩ magoti ma kuongererwo nĩ ũhutĩtie, ũkahutia nginya arĩa maikaraga nyũmba icio, arĩa makomborete nyũmba icio, arĩa maumĩte kũrĩa maumĩte nĩgetha moke gũcaria kũndũ gwa gũikara in those informal settlements. So ti ũhoro na mũndũ ena mũgũnda, ti ũhoro na mũndũ nĩ ena nyũmba, aca. Mũno mũno nĩ ũhoro wa nũ ũcio ũraikara kũu, ũcio ũraikara nyũmba ĩyo rĩ, nũ, na mĩikarĩre yake na mĩonere yake ya mbeca ĩhana atĩa. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa Ruth wauga ti ũhoro wa mwene nyũmba kana mwene mũgũnda, nĩ ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũraikara kũu, ta tũtarĩrie na njĩra nyandandũku nĩ ũhoro wake atĩa, hĩndĩ ĩrĩa ta rĩu thirikari yongerera magoti kũrĩ mbeca iria muonaga kuma kũrĩ kũrĩhia nyũmba? Ngiuga nĩ ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũikaraga nyũmba ĩyo rĩ, ũndũ wa mbere tuge, for example, ũhoro wa magoti macio kuma 7.5 gũkinya 10% nĩ ta kuga ume ciringi 7 na thumuni wongererwo ciringi 2 na thumuni nĩgetha ũhote gũkinyia ciringi 10. Koguo mathabu maku rĩ, ti gũikũrũka maraikũrũka, nĩ kwambata marambata. Koguo tũngĩaria ũhoro wa ciringi 2 na thumuni rĩ, iria ũtarathũkũmaga rĩ, nĩ ciongererwo rĩ, we ta mũigithia wa nyũmba rĩ, ũgĩaka rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũgĩaka nyũmba ĩyo ũraka, ũrĩa ũrakombora nake no mũhaka ũrĩmuongerera ciringi iria 2 na thumuni nĩgetha nawe rĩ ũhote gũkinyanĩria maintenance, I don't know how, yeah, maintenance ya nyũmba ĩyo, nĩ either nĩ tondũ wa maĩ kana thitima kana rĩngĩ mwako harĩa ũthiĩrĩire kĩ thĩ kana ũgathũkĩra. Ũkomborithĩtie ũ nyũmba? Tondũ nyũmba citũ rĩ, Cithiĩte ti itũra ritũ rĩa Kangemi Dagoretti, that is an informal settlement. Andũ arĩa makoragwo kuo rĩ nĩa? Nĩ andũ arĩa mena mĩcara ya igũrũ ĩ, kana nĩ andũ a haha gatagatĩ-inĩ na andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa jua kali? Mostly arĩa ithuĩ tũkoragwo tũhostĩte rĩ nĩ andũ a jua kali na andũ a kĩrathi gĩa gatagatĩ. Yes. Ũguo na njĩra nguhĩ, kĩrĩa mwaikĩrio nĩ thirikari mũgũgĩikũrũkia kũrĩa thĩ? No nginyagia kĩrĩikũrũkio harĩa thĩ, ĩrĩ trickle down kuma igũrũ ĩikũrũkĩte thĩ. Gĩtũmi nĩ kĩ? For example, tuge tondũ igoti mauga gũtirĩ na igoti rĩrongererwo rĩ, nĩ rĩkuongerereka na njĩra ĩno. Indo cia mĩako cingĩongerereka rĩ, maita maingĩ twakaga nyũmba citũ na mabati na mahiga na indo cia cuma. Indo icio nĩ ibataraga movement kuma handũ hamwe nginya harĩa hangĩ, that is transport, which means ona angĩkorwo nĩ maguta mathiĩ igũrũ rĩ, indo iria ciothe nacio no cirĩka atĩa? No cirĩthiĩ igũrũ. Niĩ ndĩ mwaki wa nyũmba kana mũkomborithia wa nyũmba rĩ, either ta mwene nyũmba kana mwene mũgũnda rĩ, nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere? Marĩhi makwa ma indo iria ngũraga kana indo iria hũthagĩra ngĩaka rĩ, ciambatĩra rĩ, onayo nyũmba no ĩrĩka atĩa? No ĩrĩambatĩra. Na tũkĩrora rĩ wega rĩ, mũndũ ũrĩa ũkũrĩhaga nyũmba nowe ũhũthagĩra ngari, nowe ũgũraga irio, na nowe ũrĩhaga kĩ cukuru, nowe ũrĩhaga thibitarĩ. Koguo mũtũrĩre wake rĩ, handũ ha kwambatĩra nĩ gũcoka gũcoka kĩ thĩ. Niĩ ngĩgeria gũkinyĩra kĩũria kĩrĩa kĩho ingĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ, mũcara wake rĩ, kũrĩa andĩkĩtwo rĩ, nĩ ũrambatĩra nĩgetha tũhote gwĩka atĩa? Gũtwarana. Ũngĩkorwo ndũrambatĩra na njĩrwo ndirĩ na igoti ta mũigithia wa nyũmba ndĩrongerera, niĩ hau no ngĩe na kĩũria. Yes. Tũgĩũka kũrĩ we Mũtahi, ũrutaga wĩra thĩinĩ wa rũhonge rũkoragwo na mamirioni ma onjoria a ikĩro itiganĩte, kũrĩ arĩa kũrehe mĩrigo kuma na nja, kũrĩ arĩa mekũgĩra mĩrigo kuma acio magĩrĩte kuma thĩ cia na nja. Hihi ndiũĩ we gĩkĩro-inĩ kĩu we wĩ gĩkĩro-inĩ kĩrĩkũ gĩa kũrehe kuma na nja kana kũgĩra kuma kũrĩ onjoria acio anene? Na rũrũ nĩ rũmwe rwa rũhonge rũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkiuga ĩrenda kũhũthĩra kwararamia neti ya kũngania magoti. Mũhutĩtio na njĩra hana atĩa? Niĩ njuge niĩ ndirĩ mũndũ wa kũrehe kuma na nja, no ngũraga kũrĩ acio rĩu makĩrehaga. Na nĩ njugaga mũtumba nĩ ta kana karĩa kamene mũno, tondũ ũngĩrora magoti marĩa maigĩrĩirwo mũtumba-inĩ nĩ magoti maingĩ. Tondũ ta ũcio ũrarehe kuma na nja nĩ ũkoraga import duty rĩu no igua nĩ gũkinya hakuhĩ 35, na arauga hau 5% maramĩtua nĩ deemed profit. We areciria ũkĩrehe mũrigo ũcio 5% nĩ gũkorwo ĩrĩ profit, no matiũĩ tondũ ũkĩgũra biacara ya mũtumba nĩ ĩkoragwo ĩ risk mũno, tondũ we warehe ndũrona nĩkĩĩ gĩ thĩinĩ. No ũkore kũrĩ mahingũragwo na ũgakora rĩngĩ nĩ nguo cia karate ihanaine, ndũramenya nĩkĩĩ gĩ thĩinĩ. No ũkore nĩ kĩratũ rĩngĩ nĩ iratũ rĩngĩ cia kũgũrũ kũmwe ciothe nĩ ihanaine. Koguo no ũkorwo ũgĩthondekera hathara hau, no thirikari ĩreciria andũ acio nĩo mathũkũmaga mũno. Rĩu ũgakora mũndũ ahetwo 35%, agacoka ekĩrwo atĩ railway development levy ya 2%, agacoka akaigĩrĩrwo import declaration fee ya 2.5%. Ũngĩcoka ũnyitithanie ĩyo ũmĩhe VAT base, nyamũ ĩyo tũtue mũrigo warehe nĩ wa kuma 100,000, nĩ ũgũkora taxes ũcoke wongerere VAT ya 16%, mũrigo kwauma wa 100,000 nĩ ũgũkora igoti peke yake nĩ rĩrakĩra nuthu ya mbeca cia mũrigo ũrĩa ũgũrire. Koguo okorwo ũkũgũrĩte mũrigo ũcio 100,000, ũgakora rĩngĩ nĩ wongerereka ũgakora nĩ kuma 160,000. Na rĩu mbeca icio cicokaga cikaigĩrĩrwo harĩ mũndũ ũyũ ũngĩ ũroka rĩu gũcagũra, ithuĩ tũroka gũcagũra, nguo ĩyo ĩgathiĩ goro mũno. Na nĩ njugaga sector ya mũtumba nĩyo kĩganda kĩrĩa kĩnene kĩandĩkĩte andũ a ikĩro tofauti tofauti. Ũgakora mũndũ wa remirwo rĩngĩ nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo no eyandĩke tondũ ũcio ndangĩhota rĩngĩ gũkorwo handũ obici-inĩ. Mũndũ nginya wagĩthomire rĩngĩ nĩ arakĩenda ĩrĩ side hustle, onake arĩ mwena ũcio. Koguo njuge Kuongererwo kwa mĩtumba gũgũkorwo gũgĩcenjia maũndũ maingĩ mũno. Na to hau, nĩ ũgũkora nginya magoti maya mangĩ no marahutia mũndũ ũcio wa mũtumba. Tondũ ta macio ma thimũ ũraigua ma thimũ. Thikũ ici andũ aingĩ tondũ nĩ ũkoraga ũrendia through online. Koguo okorwo nĩ ũrĩgũra thimũ ya kwendia nguo icio ciaku kana iratũ, thimũ ningĩ nĩ ũrakora nĩ yongereirwo kĩndũ ta 25%. Koguo okorwo wagũraga thimũ ya ngiri 20, thimũ ĩyo ĩkwamba ĩkinye ngiri 25. Koguo nĩ wamba waremererwo hangĩ. Ũcoke ũkore o ũkĩendagia na thimũ, andũ nĩ mapromotaga page ciao kũrĩa. Ĩyo nĩ tayo nduka yaku ya online. Nĩgetha ũ promote nĩ ũrakora kũrĩha na icio ciĩtagwo digital platforms icio cia kũrĩha. Okorwo nĩ ta Sendwave, ũkore nyamũ ta PayPal, okorwo ũrarĩha na icio, ona hau wĩ mũhahame o hau. Koguo mũtumba nĩ ũgacoka ũkagĩa goro. Nao andũ arĩa tũrenderia, kũrĩ makoragwo na perception ya nĩ nguo cheap. Koguo ona ũkĩmuongerera, mũndũ ũcio rĩngĩ akona ona kaba agũrĩte rĩu nguo njerũ. Rĩu nĩkĩo ũgakora andũ a mũtumba nĩ marakaya mũno. Na nĩ maranegenete ũkaigua thirikari ĩkauga ndĩkuongerera. No tũtingĩtĩkia tondũ thirikari ĩno, ũiguaga nginya mũndũ ta Kabando akiuga nĩ thirikari ĩno nĩ wandahuhu ũngĩrĩa mwana. Na ũgakora rĩu tũtingĩmĩtĩkia, koguo magoti macio nĩ mongereirwo hau na nĩ makũhahama mũno mwonjoria wa mũtumba. Na nguo ũgakora nĩ iragĩa goro. Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũraumia na nĩ ũkoraga mũtumba tiugaga atĩ nĩ nguo cia raithi. Kũrĩ maragĩra tondũ nĩ cia raithi na kũrĩ angĩ marenda tondũ he brand ũtangĩona nguo-inĩ njerũ ũngĩmĩona through mũtumba-inĩ. Brand ici nene nene indo ta Gucci, Louis Vuitton, indo ta icio. Yes. Na Mũtahi, rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrageria gwĩkĩra magoti ma mũthemba ũyũ kana hihi rĩngĩ na rĩngĩ kũritũhia mĩtaratara ya kũrehe nguo icio, nĩ makoragwo makiuga marageria gũthaitĩra iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ, tuge iria cithondekaga nguo, na gũciambatĩria ikĩro, tondũ thirikari mahinda kwa mahinda nĩ yugaga ĩrenda gũkũria mwena wa iganda, tondũ mwena wa iganda na njĩra itiganĩte nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthondeka ũhoro wĩgiĩ mawĩra. Ngai, mwena ũyũ wa gũthondeka nguo gũkũ bũrũri-inĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ũhane ta ũrekururia gũkĩringithania na waramu ũrĩa wonekaga thũgũrĩ-inĩ ya mĩtumba? Kĩrĩa ingiuga nĩ nguo cia gũthondekerwo gũkũ gwitũ na nguo cia mĩtumba kana ona nguo njerũ, o nguo ĩrĩ customer wayo. Koguo kwĩ mũndũ ona ũngĩmũrehera nguo ĩthondekeirwo gũkũ, we tiyo arenda. Koguo rĩngĩ we arenda o mũtumba tondũ kũrĩ kĩrĩa ara target. No iganda nĩ ũkoraga bado kũ import okorwo nĩ ta ngora, rĩngĩ tũtiĩharĩrĩirie ũrĩa tũngĩthondeka nginya ngora icio cia gũthondekera nguo gũkũ. Koguo hau no njuge nĩ thirikari ĩkoragwo ĩcereirwo tondũ andũ nĩ makoragwo meharĩirie ona kũgũra. Angĩkorwo nguo nĩ njega rĩ, mũndũ ndangĩaga kũgũra tondũ atĩ ĩthondekeirwo gũkũ. Mũndũ akoragwo agĩetha kĩndũ kĩna quality njega. Koguo ũgakora thirikari nĩyo ĩcereirwo. Na ona ĩkĩgeria gũ tax mũtumba, andũ matikoragwo na thĩna mũno ta na kũrĩha magoti. Ta magoti macio mareka atĩa? Na nĩ ngwenda gũkũria kĩũria kĩu, Mũtahi, tondũ andũ aingĩ arĩa marĩ gĩkundi-inĩ kĩu, na makĩria tiga arĩa maranyitĩrwo harĩa makĩrehe mũrigo gũkũ bũrũri-inĩ, arĩa ta rĩu tawe mũragĩra mĩrigo tuge ta mwena wa Gĩkomba kana kũrĩa kũngĩ, magakorwo acio matirĩ ithabu-inĩ rĩtaũkĩkĩte wega rĩgiĩ ũrĩa mangĩkorwo makĩrĩha magoti. Na ndiũĩ hihi kana nĩ hihi nĩ kũrega mũkoragwo mũkĩrega, kana nĩ tuge mĩtaratara ya ũrĩhi wa magoti ĩgakorwo nĩ mĩraihu na nĩ mĩritũ, kana nĩ kuona tũrarĩha magoti tũteithĩke na njĩra ĩhana atĩa? Ũkoraga makĩrĩha magoti marona magoti mao marahũthĩka, wa mbere marahũthĩka ũru. Rĩu nĩ wonaga nginya ta rĩu ta president ũngĩrora ta icera rĩake, tuge tu financial year 25 2025 2026, nĩ ũrakora nĩ ahũthĩrĩte kĩndũ ta 5.3 billion. Rĩu mũndũ akona ona tũkĩrengagwo magoti matirahũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No nĩ ũkoraga bado no mararĩha magoti, o kũu nĩ ũgũthiĩ ta Gĩkomba ũkore kanjũ nĩ yũkaga na harĩ o mũndũ ũrendia nĩ arengagwo rĩngĩ ta 100, rĩngĩ maita merĩ harĩ wiki. Koguo ti atĩ matirĩhaga magoti. Rĩu kĩrĩa mareciria atĩ andũ aya mathũkũmaga mũno, tondũ kwĩna andũ aingĩ, rĩu ũingĩ ũcio wa andũ mageciria andũ aya nĩ mathũkũmaga mũno, no makariganĩrwo atĩrĩrĩ, o thirikari ĩno nĩyo ĩremeirwo nĩ gũthondekera andũ wĩra, rĩu makorĩra kũu mũtumba-inĩ. Tondũ ona mũndũ wĩna nĩ ũkũingĩra Gĩkomba na ũgũre kĩratũ kĩmwe kana igĩrĩ, wendie ata fee ĩrĩ igũrũ kidogo, ũkorwo ũgĩthondeka baida yaku ya o mũthenya. Koguo nĩkĩo andũ moragĩra kũu, ti atĩ marorĩra kũu tondũ kwĩna mbeca nyingĩ, nĩ kwaga wĩki wa kũndũ kũngĩ angĩthiĩ. Yes. Ruth, ngĩũka kũrĩ we, hĩndĩ ĩrĩa thirikari yauga nĩ gũkorwo ĩgĩkĩra igoti kũrĩ andũ arĩa marakomborithia nyũmba kana maigithĩtie na sector-inĩ ĩyo, nĩ maũndũ marĩkũ hihi kũringana na ũrĩa mũikaraga kũu, ta kũrĩa watũtarĩria nĩ tuge mataũni-inĩ kana icagi-inĩ cia mataũni, nĩ maũndũ marĩkũ thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo yambĩte kũrora nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa ĩrakuongerera igoti harĩa rĩ, hihi ndũkũigua ũritũ ũcio wa gũikũrũkĩria mũndũ ũrĩa wa thĩ ũrĩa ũrauga hihi nĩ wa ciĩbarũa, ndarĩ na mũcara wa mũico wa mweri, ndũĩ kana nĩ ekũhota gũkũrĩha mweri ũkĩte wona magoti maya mongererwo? Ũrĩa ingiuga nĩ thirikari ĩkiuga nĩ kuongerera ũhoro wa marĩhi ma nyũmba rĩ, nĩ yambĩte gũthondeka a stable kana steady economy harĩ mũikari wa bũrũri, tondũ ũrĩa njugire ti ũhoro na gũkomborithia nyũmba na ti ũhoro na gwaka, ũhoro nĩ bũrũri ũhana atĩa. Kĩũria kĩnene kĩrĩa ingĩũria nĩ bũrũri rĩ ũhana atĩa, tondũ angĩkorwo indo ciothe nĩ kwambatĩra cikwambatĩra rĩ, na ithuothe gũtirĩ mũndũ ũiganaine na ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩkĩ nĩ tũrathondeka mawĩra, nĩ tũreka development, nĩ tũrakũra, nĩ gũkũra tũrakũra ĩ kana nĩ gũcoka tũracoka thĩ? Kĩndũ kĩa mbere thirikari niĩ hakwa mwene yagĩrĩirwo nĩ kwamba kũrora nĩ kana bũrũri witũ nĩ gũkũra ũrakũra, economy nĩ gũkũra ĩrakũra kana nĩ kũgwa ĩragwa. Nao atari a mathabu na ndari maheo ihinda rĩao mahote gwĩka mathabu mao na kũiganania nĩgetha andũ othe matwarane ũrĩa kwagĩrĩire bũrũri wagĩrĩirwo, tondũ twagĩrĩirwo nĩ gũkũra ithuothe, kana wĩna mũgũnda kana nĩ ũrakomborithia nyũmba kana nĩ gũkombora ũrakombora, ithuothe twagĩrĩirwo nĩ gũkũra, ithuothe nĩ gũkũra tũrakũra, no ti andũ amwe nĩ maratigwo na kĩ, amwe nĩ maratigwo na thutha. Yeah. Thengiũ mũno Ruth, ũndũ ũmwe na Mũtahi, na reke kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũgĩthiĩ nginyagia kũrĩa matũra-inĩ, tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Theuri wa Mbogo, tũkĩigue nao aikari a gũkũ marĩ na marĩkũ ma kuga thĩinĩ wa uge waku. Thengiũ mũno, ũrakorwo ũkĩnyamũkĩra wega kuma kaunti ya Nyĩrĩ, na rũcinĩ rũrũ ngwendaga tũkorwo tũkĩanĩria na ahũri biacara thĩinĩ wa taũni ĩno ya Nyĩrĩ, hihi makĩnjĩre matanya mao na budget ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩthomwo mũthenya wa rũciũ, ĩrĩa nĩyo budget nene gũkorwo ĩgĩthomwo gũkũ bũrũri-inĩ, na budget ĩrĩa ĩna ihoro inene rĩrĩa kana thirikari ĩtaramenya kũrĩa ĩgũkorwo ĩkĩona kĩgĩna gĩa gũkorwo ĩgĩkinyanĩria budget ya mwaka ũyũ. Ngonganĩria na ahũri biacara hihi makĩnjĩra matanya mao na budget mũthenya wa rũciũ, nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩenda makorwo makĩrorwo mũno thĩinĩ wa budget ya mũthenya wa rũciũ? Thengiũ mũno, ha marĩtwa njĩtagwo John Mwangi, ngorwo ndĩ mũikarĩri gĩtĩ wa andũ onjoria anini thĩinĩ wa taũni itũ ya Nyĩrĩ. Njuge ndĩ ta mũikari na ta mwonjoria, mũthenya wa rũciũ tũratanya atĩ budget nĩ ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere, na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio no twende kuga atĩ kũrĩ maũndũ marĩa tũngĩenda the committee ya budget ĩkorwo ĩkĩhe kipaumbele. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ thĩinĩ witũ wa bũrũri nĩ tũkoretwo na issue ĩgiĩ ũrigitani, na mũno makĩria that is ũhoro wĩgiĩ health, na koguo no tũhoe mũno thirikari for the first time ĩhote gũkorwo ĩgĩkĩra kĩgĩna kĩnene thĩinĩ wa maũndũ megiĩ ũrigitani. Oho nĩ tuonete showdown nene mũno harĩ maũndũ megiĩ gĩthomo, atĩ ũmũthĩ ũyũ macukuru nĩ tũkoretwo tũkĩona gũkorwo na issue ya gũkorwo the funding model nĩ yatuĩkire thĩna simply because mbeca kana kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo gĩthomo nĩ mbeca nini, na koguo still tũkwenda kũ request ũhoro wĩgiĩ gĩthomo nĩ gĩkĩrwo mbeca nyingĩ, na nĩgetha mwana wothe handũ hothe arũma, regardless mwana ũcio aumĩte region ĩrĩkũ, reke mwana akorwo akĩgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo right to education. Na koguo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrĩhĩra mwana o wothe nĩgetha mahote kũgĩa na ũndũ wa gũthoma. Koguo no twende budget ya rũciũ ĩ consider maũndũ macio. Oho no wega tuge thogora wa mũtũrĩre nĩ ũkoretwo ũrĩ very much high, na koguo na hĩndĩ ĩrĩa marageria kũrora ũhoro wĩgiĩ financing, no twende magerie mũno kũrora the basic commodities, meherie taxation iria nyingĩ mũno. Nĩ wega nĩ tũĩ atĩ VAT kaingĩ ta rĩu ĩno ya 16% nĩ kaingĩ rĩekerio mũno to almost all areas, including tax iria ciĩkagwo hĩndĩ ya importations. No twende kũhoya thirikari itũ nĩ Wega maigue atĩ Wanjikũ nĩ akoretwo na kĩrĩro kĩnene mũno tondũ mũtũrĩre nĩ waritũhire. Koguo budget ĩno tũkĩmĩbangaga nĩ magerie kũrora, ona akorwo no nginya marĩici mbeca nĩgetha budget itũ ĩhote gũkinyanĩra, nĩ marore mũno kwaga gwĩkĩra tax nene thĩinĩ wa indo iria basics cia Wanjikũ wa kawaida. Yes. Thengiũ mũno. Ngongerere na mũthuri ũngĩ ũguo, hihi nĩ matanya marĩkũ wĩnamo thĩinĩ wa budget ya mũthenya wa rũciũ? Ha marĩtwa njĩtagwo Francis Gatonye. Tũngĩrora budget ya rũciũ, tũra expect wanakamati arĩa mabangĩte budget ĩyo marore mwena-inĩ wa mwananchi wa kawaida mũno. Andũ nĩ mahinyĩrĩirio na njĩra nene mũno, ta rĩu nginya mũndũ kũhota kũigĩrĩra mũgate wa o mũthenya nĩ kũraritũha. Ũngĩrora mĩgate, mũgate nĩguo warĩ raithi mũno, thaa ici mũgate ũrauma ciringi 70, ũrĩa ũngĩ 100, na mwananchi wa kawaida nginya kuona mapato mau ma kũgũra mũgate ũcio nĩ kũraritũha mũno, tondũ nginya biacara cirĩ thĩ. Tũngĩenda ithuĩ ta ahũri a biacara twambe tũrorerwo kwanza mwena wĩgiĩ tax, tondũ nginya mĩrigo nĩ ĩragĩa goro mũno gũkũ. Ũkageria nginya kwendia, mwananchi ndangĩ afford kũgũra kĩndũ kĩu kĩrĩa ũrendia, angorwo nĩ ta iratũ ciĩna tax ĩrĩ igũrũ mũno. Nĩ tũrahoya thirikari itũ na kamati ya budget ya rũciũ yambe ĩrore mwananchi wa kawaida, matakũrora maũndũ marĩa maingĩ manene tũngĩhota gwĩka. Twambe tũrore mwananchi wa kawaida atige kũhinyĩrĩrio, na thogora wa indo wambe ũcukacuke thĩ, tondũ mĩtu ta thaa ici mũtu nĩ 200, ũrathiĩ hakuhĩ 300 thaa ici. Ndũngĩrugĩra gacabaci mũciĩ, ndũngĩrugĩra nginya gakima, no tũthĩire mbembe, na nginya mbembe ĩyo thaa ici ĩrĩ na goro. Koguo nĩ tũra expect thirikari itũ ĩrore mwananchi wa kawaida na tũtige kũhinyĩrĩrio. Twarie ũma, ũrĩa ũrarĩa na gĩciko arore kwĩna ũrĩa ũrarĩa na moko na nĩ arahĩa. Koguo thirikari itũ nĩ tũramĩhoya ĩna gĩtĩo kĩnene mũno ĩrore mwananchi wa harĩa thĩ, tondũ kwĩna ũritũ. Ta rĩu mĩkora ĩihũire all over thaa ici, nĩ ũndũ wa nginya mũndũ arathiĩ agathiũrũrũka akaga kĩndũ, ũkona kaba ũiye kana ũhũre mũndũ ũcio ũngĩ ngeta ũkĩona gĩa kũrĩa. No ngona njĩra ĩyo tiyo njega, insecurity itũ ĩrĩ thĩ, ĩrĩ igũrũ mũno. Ĩĩ. Thengiũ mũno. Ũguo nĩguo macio, kana macio nĩmo matanya ma ahũri biacara thĩinĩ wa taũni ya Nyĩrĩ, makiuga no mende maũndũ maingĩ marĩa ma bata marĩa marahutia mũkenya makorwo makĩrorwo thĩinĩ wa budget ya mwaka ũyũ. Na kuma kaunti ya Nyĩrĩ, ngĩcokia mwaro studio, ngĩtwo Theuri wa Mbogo. Thengio mũno, Theuri wa Mbogo, kuma kũu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na nĩ twakĩigua makaya ma onjoria mwena ũcio, no ta marĩa tũrakĩigua kuma gũkũ thĩinĩ wa studio. Mwĩroreri, ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Uge Waku, tũgĩthathaũra maũndũ megiĩ bajeti na makĩria tũkĩmũrĩka honge itiganĩte, mũno makĩria rũhonge rwa nyũmba cia gũkomborithia o ũndũ ũmwe na onjoria a mĩtumba. Na ningĩ no tũkĩrĩ na ataramu thĩinĩ wa studio gũtũtarĩria maũndũ megiĩ magoti na maũndũ mangĩ marĩa mokanagia na ũkũria wa bũrũri. Twambe twĩkĩrie, nĩtũracokereria na mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Harun Njoroge wa Maina.